Andũ aingĩ meciragia matunda ma mananathi makũragio ng'ũndũ-inĩ nene cia kambuni iria ikoragwo nĩ iganda cia kũmahiha. No ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoragwo ũhĩmbĩirio nĩ arĩmi anini, kwa mũhiano aya tũracereire mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Itũũra-inĩ rĩa Kanyoni Barigitũ mĩgũnda yao ĩgemetio nĩ ũruru wa mananathi. Gũkũ marĩmaga macani tene, no aruti a wĩra arĩa mandĩkĩtwo mĩgũnda-inĩ ya athũngũ nĩo mambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ ona mataũbangĩire. Makuaga mabegũ macio tarĩ ngũ, thutha wa matukũ maigana ũna nĩ marĩkirie gũcoka kũgundũra atĩ mabegũ maya nĩ marathuna, mabegũ macio makĩambĩrĩria gũtuĩka mainabu. Mbegũ ya mananathi nĩ thuna ĩno ĩhandagwo. Twamĩũnũra ũguo rĩ, rĩu haha nĩho rĩu yũkagĩra kũhandwo, rĩu tũkenja irima tũkamĩthika. O ũrĩa rĩrakũra noguo rĩthiaga rĩgĩcekehaga. Koguo after mĩaka ta 5 rĩu ningĩ tũgacoka kuo tũkambĩrĩria gũcimba, rĩu ningĩ tũgacokia rĩngĩ. Na nĩguo mũrĩmi ambĩrĩrie kũrĩa thigino yake, etagĩrĩra kwa ihinda rĩa mwaka na mĩeri 8. Rĩambĩrĩria gũtuo after every 2 weeks nĩ ũgũthiĩ kuo na ũgatua mainabu. Tuge wakĩhanda ũtarĩ thumu maciaraga kanyamũ kanini, tikĩrĩagwo nĩ kĩgunyũ, rĩu nonga rĩrĩa rĩakĩrua rĩgagĩkĩria, rĩu no nyoni ũngĩkĩona nĩyoka rĩagĩkanyakanya nĩyarĩa. Mananathi ma gũkũ nĩ marĩ ũndũ wa mwanya ũrĩa ũgucagĩrĩria andũ kuma kũraya. Mananathi maitũ twĩkagĩra thumu na tũtihũraga ndawa. Koguo inabu rĩrĩ ona rĩarĩkia kũgũrwo rĩatwarwo thoko no rĩnine kiumia kana ciumia 2 rĩtarutĩte mũhũyũ. Na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mũrĩmi egũtũra atuaga mananathi make na wĩra wake mũnene no kũrĩmĩra tu. Hau watua thuna ĩyo ĩkaruta ingĩ 2 after kĩrĩ ta mĩeri 3 ũguo, thuna icio 2 igakorwo ningĩ cina mainabu. Arĩmi gũkũ nĩ mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ na makawĩtĩkĩra thengia wa ihĩngĩca iria matũnganaga nacio. No okorwo no tũkorwo na cooperative, matunda no makorwo me mega mũno. Tugatiga wendia ũguo twendagia tũkorwo hena andũ amwe tũramatwara specifically. Tondũ rĩu andũ iria mathondekeirwo iganda cia iria. Amwe a agũri a mananathi mao moimĩte gũkũ gũkuhĩ na mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. No ũkore mũthuri ũkwenderia rĩngĩ na dozen na rĩmwe pieces. Na makĩria nyonaga mau ma pieces magĩthiĩ wegega. Niĩ nyendete gũkorwo ngĩenderia haha hakuhĩ na kĩbanda gĩakwa, nĩ tondũ nĩ gũkorwo ngĩruta rĩngĩ wĩra ta wa mũciĩ ũguo. Rĩu ngona kwenderia haha bara ngari yoka yarũgama nĩ ngwendia na ngĩruta kawĩra kangĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Thoko-inĩ ya mũbaũ mwena ũyũ wa Kanyoni, endia mahĩtanaga na ehĩtũkĩri. Ngari iria ciumaga na gũkũ rũgũrũ mũno cia na gũkũ rũgũrũ na gũkũ Moro na Ikuru. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tuona ngari ciao cikũrũkĩte ũũ nĩ tũkoragwo tũkenete mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tugaga kahũa gaitũ nĩ keruha. Ihenya rĩa mwendia na ũrĩa ekwaria na agũri nĩguo ũtiganu ũrĩa ũkoragwo ho, tondũ endia nĩ aingĩ gũkĩra agũri. Haha rĩu nĩ kũgũrũ, nĩ ũgunwa nĩ kũgũrũ gwaku, twanahĩngĩcana na ngari, tũkahĩngĩcana na nduthi wĩ ihenya-inĩ, o ithuĩ enyewe twakinya ngari-inĩ rĩngĩ ũkona rĩu nĩ tũrenda kũrũĩra kũu tondũ nĩ ũrenda woerwo, rĩu haha nĩ kũgũrũ, mũndũ agunagwo nĩ kagũrũ gake. No gũgĩtuka gũtekũmakania harĩa mũikari wa Kanyoni endeirie inanathi rĩake ndagaga kũnungia gĩtũngũrũ gwake. Gũkorwo atĩ itunda rĩrĩ rĩtithecangagwo nĩ tũtambi kana tũrũgi tũrĩa tũgiaga mĩmera ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ ũteithagĩrĩria arĩmi a gũkũ gũkorwo na mahũthĩro manini ũrĩmi-inĩ ũyũ, na marehoka atĩ mũthenya ũmwe nĩ magakorwo na juice yumĩte gũkũ kĩganda-inĩ kĩrĩa magakorwo methondekeire o ene. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Kanyoni Barigitũ, Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.